O rĩrĩ rũhuho rwa mĩrũrũngano rũthiĩte na mbere na kũhurutana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mũthĩ wa kana ũrĩ ũmwe wa thikũ iria mĩrũrũngano ĩrabangĩtwo na kumana na ũndũire wa mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩraihũirwo nĩ ũici, wanangi wa indo na gũthũkangio kwa wabici cia bata cia thirikari. Ũmũthĩ ikĩro cia ũgitĩri ciuma nyambatĩrie ona makĩria. Kwa mũhiano, barabara ciothe cia gũtonya thingira wa iregi ikũgathĩkĩtwo nyambo, gũkũ maabitha a borithi marĩ cemba, na ũthũrimi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũkĩgererio mũndũ o wothe ũkwendaga kũhũthĩra barabara ĩno, gũtekũmakania kana nĩ mũikari kana nĩ mũruti wa wĩra. Ũgitĩri ta ũyũ noguo uma ciikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri. Barabara ĩno ya Parliament Way na ĩrĩa ĩtonyagia mũndũ mbunge-inĩ, mĩhang'o yuma mĩkunderu, namba nini ya ngari na andũ magĩtĩkĩrio kũhetũka. Ciikaro-inĩ cia igoti itũgĩru, maabitha a borithi mekwambĩte kambĩ kumana na wanangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa watũngirio ciikaro ici. Mũthĩ wa kana Akenya magĩcũngĩrĩrio kũhũthĩra barabara ingĩ. No ikinya rĩrĩ rĩa kũhinga barabara rĩgĩthiaga na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri, atwarithia a ngari makĩria a taxi no gũkaya kuona marathiũrũrũka thabarĩ ndaya makĩhũthĩra barabara ingĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhia ithabu rĩao kuona athii matigana kuongerera marĩhi ma ngari. Wĩra witũ challenge iria twĩ nacio nĩ imwe tondũ ta rĩu ũgĩkua mũndũ ta rĩu ndakua mũndũ kuma gũkũ gũtwara Upper Hill ũgakora mwena wa State House njĩra ciothe nĩ hinge ũgakora nĩ ũraikara njamu-inĩ na app ndĩngĩkuongerera mbeca tondũ nĩ waikara njamu-inĩ angĩkorwo mũndũ ũcio akũ request na 200 no magũtirĩra na wakinyia mũndũ koguo ũrabidi ũthiũrũrũke kũraihu mũno nĩguo ũkinyie mũndũ kũrĩa ũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi.